Yes, karibu sana. Asante. Twire maritwa maku, kuria kiumite na rugano rwaku rwa muthenya wa umuthi. He maritwa njitagwo Carol Wanjikũ wa Mũrĩgĩ. Mũrĩgĩ niwe baba etagwo Peter Mũrĩgĩ ũrĩa arĩkĩtie kũhurũka ahurũkie 2010 na my mom Jane Wanjikũ. Gũciarĩrwo njiarĩirwo Thĩka Makongeni no aciarĩtwo othe nĩ a Mũrang'a. Ndĩ mwana wa kerĩ he ciana igĩrĩ, tũciaranĩirwo twĩrĩ. Na nĩtwarerirwo wega nĩ aciari marĩ na wendo mũnene magĩtũrera o wega. Ngĩgĩthiĩ ndakinyire kũingĩra thukuru, ngĩgĩthomera thukuru wa primary ngĩrĩkia na ngĩingĩra secondary Gĩthũngũri Girls, thomeire Gĩthũngũri Girls hau Gabati na nĩndarĩkirie nginya form 4. Ũgĩthoma rĩ na gũciarwo mwĩ tũirĩtu tũtheri rĩ kana gũciarwo mwĩ tũirĩtu twĩrĩ rĩ marĩ maica mahana atĩa? Marĩ maica rĩmwe tweriragĩria gũkorwo na tuonaga family ingĩ twĩna brother na kĩ, twarĩ na maica tweriragĩria nginya gũkorwo na brother tondũ twagĩciarĩtwo twĩ airĩtu erĩ. Kwĩ cousin ũmwe okaga mũciĩ twamwĩtaga na tũngĩandĩkirwo twandĩke composition thukuru twamwandĩkaga tarĩ my brother tondũ nĩtwerirĩirie mũno gũkorwo na brother. Rĩu ona twamwandĩkaga ta tũngĩheirwo insha twandĩke kana composition about your family nĩtwandĩkaga cousin tondũ ũcio cousin witũ nĩokaga mũno. Koguo nĩ maica twerirĩirie mũno gũkorwo na tũngĩonire ũrĩa tũngĩakorirwo na brother nĩtwerirĩirie mũno. Koguo nginya thukuru ona rĩngĩ kĩmwana kĩngĩgũcokotha gũtirĩ mũndũ ũngĩamũragĩra. Sister witũ nake rĩ ũrĩa arĩ mũkũrũ rĩ nĩarĩ tuge nĩwe akĩoire role ĩyo ta ya mwanake tondũ my sister ũcio tondũ niĩ nĩwe mũkũrũ, my sister nĩarĩ arĩa makoragwo na yani arĩ ũrume tondũ nginya thukuru mami witũ nĩangĩtagwo thukuru. My sister nĩarũire na anake ona ndarũaga na airĩtu arũaga na anake. Ona thaa ici tondũ my sister nĩarĩ kwao mũciĩ nĩwoyaga role ĩyo ya mũndũrũme. Koguo tuge part ĩrĩa tũkĩagire ya brother rĩ my sister nĩyoire ĩyo ya mũndũrũme tondũ ona ciana ciake cititata ona kairĩtu karĩa ka mbere aciarĩte agatita ta mũndũrũme. Koguo tuge nĩtwoire hau my sister nĩtwoire kĩrĩa kĩu kĩa mũndũrũme. No wakĩrĩkia cukuru ũgũthiĩ kũ? Ndarĩkirie form 4 ngĩikara mũciĩ hanini. My cousin ũngĩ akoragwo Nairobi akĩnjetera wĩra warĩ gũkũ Nairobi taũni, wĩra ndarĩ thiĩ handũ ha M-Pesa. So tũgĩbanga na mũthenya ũrĩa ngũgĩthiĩ na tũgĩcemania ngĩthiĩ ngĩandĩkwo hau ndandĩkirwo Nairobi. So ngĩrutanga hau nĩguo ndathire ngĩcemania na mwanake ũrĩa rĩu agĩũkire akĩhikia. Onake arutaga kũu kambuni-inĩ ĩyo arĩ marketer. So twathire ũguo tũkĩambia courtship tũgĩikaranga nĩguo tuonire no tũikaranie. Mwanake ũyũ rĩ nĩmũkũ-date kahinda kaigana atĩa? Tugaga tũtiandĩtire mũno, tũtiandĩtire ona kahinda karaihu tondũ tuonanaga kũu kambuni. Ndathire hanini gũgũka kaũndũ niĩ ngĩamba ngĩrũgamio, ndarũgamio ngĩamba ngĩcoka mũciĩ gwitũ ngĩtiga mwanake kũu wĩra-inĩ. Rĩu ndacoka nakũu mũciĩ Thĩka rĩ nake aikarire akĩona ambe acenjie wĩra akiuma kũu kambuni-inĩ ĩyo. So tũgĩikaranga hanini nĩguo anjĩrire no enjende athiĩ anyonie gwa aciari ake, ona tuge tũtiandĩtire mũno. So tũgĩthiĩ tũkĩona aciari ake na tũkĩambia maica. Nĩathire auma kambuni ĩrĩa twandĩkĩtwo rĩ nĩonire wĩra warĩ Nyĩrĩ no agĩ-post-wo Gĩthũngũri ĩno ya Kiambu. So ndĩ mũciĩ nĩanjĩrire nĩona wĩra na tũgĩthiĩ gwa aciari ake ngĩona aciari na tũgĩkiuga tũkĩ-move on na tũgĩikarania gũkũ Gĩthũngũri. So Gĩthũngũri nĩkuo twambĩrĩirie maica. Agũtwara gwa aciari rĩ, aciari makwamũkĩrire atĩa? Aciari nĩmanyamũkĩrire wega, ndingiuga matianyamũkĩrire wega na marĩ o andũ ega na ngĩona nĩ andũ ega na ngĩona kũu
hau no ndongiona tũrũgamani mũkĩra rĩ no njikare mũciĩ ũcio. Rĩu kũrĩa Gĩthũngũri. Rĩu tũgĩthiĩ Gĩthũngũri handũ akomborete nyũmba na tũgĩkĩambĩrĩria maica. Ndĩ hau nĩho anjũririe kawĩra karĩa ingĩenda kũruta na ingĩmwĩra niĩ nĩnjendete wĩra. Twĩ Nairobi rĩ ndinahutĩrĩria rĩ ũrĩa ndarũgamirio wĩra rĩ nĩanjũririe kawĩra karĩa ka course karĩa maybe ingĩenda kũruta. Na tondũ niĩ ndendete wĩra mũno wa juice, ndathire he mũtumia ũngĩ wathondekaga juice ici cia vegetables, ici cithondekagwo cia arwaru, cia andũ mena cukari. Koguo nĩ ndathire ngĩthoma hau wĩra ũcio na ngĩkorwo na knowledge kau ga gũthondeka juice icio. Warũgamio wĩra nĩkĩ? Gwokire ndandĩkĩtwo M-Pesa-inĩ na gũka mũndũ gwokire fraud na gũgĩtuĩka twambe kũrũgamio gwĩkwo investigation. So nĩguo ndambire rĩu gũkĩrũgamio ngĩcoka mũciĩ. Rĩu before ũcoke mũciĩ nĩanjũririe ga course karĩa ingĩka, mwanake rĩu to ndĩragĩkwĩra, ngĩthiĩ ngĩthomera ĩyo ya juice ya gũthondeka vegetables na kĩ. Koguo rĩu ngiuma hau menyete knowledge ya gũthondeka vegetables icio. So na nĩwe mũkũrĩhĩri? Karĩ anjĩria mũtumia ũcio ũngĩ no akũrĩha tu 2,000. Tũkarĩ ga course ga gũthondeka juice ũrĩa ũngĩblend icio cia vegetables. Mũndũ angĩũka na mũrimũ fulani nĩ kũmũthondekera juice ĩno, angĩũka na mũrimũ wa cukari nĩ kũmũthondekera. So akiuga gũtũrĩhia 2,000 na gĩkĩrĩha na ngĩka course kacio ĩyo. So niĩ ngĩona tũndaikara kũu Nairobi na ndirĩ wĩra, niĩ ngĩona njambe njoke mũciĩ. Rĩu hau nĩho ndakwĩra akĩonera wĩra Gĩthũngũri, tũgĩthiĩ gwa aciari ao, nĩguo ndagĩthire tũgĩikara tũkĩambia maica Gĩthũngũri. So ndĩ kũu Gĩthũngũri nĩ ndakigire kawĩra kau ka juice na nĩ kabumĩte mũno, andũ a Gĩthũngũri amwe nĩ manjũĩ makũnyona. Amwe manjĩta ndagĩtarĩ, ndamathondekagĩra icio juice cia vegetable. Mũndũ angĩokire na mũrimũ wa ulcers, angĩokire na mũrimũ fulani, ndahotaga kũmũthondekera juice icio na ciateithagia andũ mũno mũno. Ona kwĩ mũthuri ona mũthĩ anjĩraga ethire wakwa wa mbũri tondũ atũgeretie ndawa nyingĩ mũno cia ulcers cikaga kũmũteithia. Rĩu ndokire ndoka ngĩmũthondekagĩra juice iria cia mũndũ wa ulcers athonyuaga rĩ, agĩkena mũno na anjĩra ũka mbũri yaku no ngũigire. So twĩ kũu mwanake nĩambire tũmaũndũ. Athiĩ wĩra ngamwĩra ndarenda gũthiĩ wĩra, mara ndarenda kĩ na kambuni na tondũ already akwa arendekĩtwo ta sales marketer na kambuni arenda delivery. So agĩkinya handũ niĩ ndinobona wĩra hĩndĩ niĩ nĩhingũrire wĩra nĩwambĩrĩirie nĩ ndambire kũmenyekana, ũyũ athondeka nyua iwe gakerĩrwo ũrĩa ũngĩ. Ona handũ harĩ handũ ngoroba-inĩ hehithĩte mũno, no ndahotire kũmenyekana mũno nĩ hinya tondũ mũndũ anyua athiaga nginya Kariobangi. Andũ maumaga kũndũ gwĩtagwo Kagio, kũndũ kũguo magoka nginya Gĩthũngũri town kũnyua juice iyo. So mwanake nĩwe nĩambire ithũrũ ũguo wĩra, agakomaga ndarenda gũthiĩ kũruta wĩra. So kambuni ĩkĩambia kuona ndara deliver, agĩgĩtuĩka wa gũbutwo. Na ndahikĩtio Nyĩrĩ, niĩ nyumĩte handũ hetagwo ndahikĩtio Nyĩrĩ. So agĩgĩbutwo wĩra, niĩ na wĩra wakwa tondũ nĩndakĩambĩtie gũ save mbeca rĩ, ũrĩa ũngĩkua tondũ niĩ ndakĩigire kawĩra na ndĩna tũbeca savĩte na ti wega gĩikara nyũmba rĩ, ngĩkĩmũria nĩ wĩra ũrĩkũ angĩenda ambeige nĩgetha tũkĩhote gũgĩteithania mũtũrĩre-inĩ. Nĩanjĩrire no ende kũiga, akĩona handũ harĩ gatuka karĩ kanene, akiuga no ende kũiga mũkawa. So niĩ mbeca iria ndaigĩte na iria aigĩire nini rĩ, no ndamwĩra mũkawa na rĩu nyona we ndũhotaga gũkĩra tene tondũ mũkawa wendaga gũkĩrwo, mũkawa mwenda mũndũ ũrokĩra tene, mũndũ wĩrutĩire. Tũkĩbicana ĩno akĩnjĩra nĩngũiga nĩ andũ arĩa maybe ũtangĩhotire auga ũndũ ndũngĩamũgarũrĩra meciria. So we agĩkiuga nĩagũkĩiga mũkawa, niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa, gĩkĩige mũkawa niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa wa juice. So hĩndĩ ĩigire mũkawa niĩ ndĩ harĩa ha juice, ndactukire hanini ona ndiathiĩte nduku nini, ngĩigua ndĩ mũritũ. Na nĩwĩ mĩeri ĩno ya mbere ya mũtumia wĩ mũritũ, mathĩna mĩnungo kĩna niĩ ndagĩthira nĩ juice cia majuice na kĩ, ngĩamba ngĩremererwo nĩ wĩra. So ngĩamba ndandĩka mũirĩtu, mukona mũirĩtu wĩra nĩaroka hwainĩ ndarĩ kĩndũ kĩ wĩra ũgĩthiĩ ũgũthũkĩte ngĩamba ngĩcoka mũciĩ. Na mũthuri nĩakĩrĩ harĩa mũkawa ũrĩa ndakwĩra nĩakĩhingũrire.
So ni after 6 weeks to mathina macio maada moka 6 weeks nake macema guthumbũrwo ngĩamba kũigua mwĩrĩ wega so ndathire ngĩjoin mũthuri hau mũkawa-inĩ na tũgĩkĩambia kũruta wega wĩra mũkawa na mũkawa ũgĩthiĩ ũguo no ũrĩa ekaga niĩ no marĩmwe nĩ ũgũkorwo wĩ nyũmba ũkĩruta wĩra nake ũgakora aratiga airĩtu hau kaunta-inĩ airĩtu nao kũu rĩ nĩ magateka advantage makoya mbeca ciothe rĩu ũkona hwainĩ rĩmwe mũkorire ingĩkorirwo tu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩ hau noguo mũkawa ũcio wendagia tondũ niĩ ndarĩ very keen na wĩra ona ndamĩkaga sure maybe ndatiga mũndũ ũmwe kana erĩ hau makinywo nĩguo ndaracaga maybe hanini nja ngacoka na ndamĩkaga sure mũthenya ona ũngĩa mũthenya ingĩatindire hau wĩra-inĩ nĩtwahotaga kũrĩha airĩtu a wĩra na tũkaiga mbeca cia mũthenya ũcio cia mũkawa na indo iria tũkaruga mũthenya ũyũ ũngĩ. Juice nacio juice ndambĩte ndokire hau na macini no nĩ tondũ ũnona handũ hena ũrugarĩ mũno tondũ wa majiko na kĩ ũgakora indo hau nĩ cirathũka ti ta ũrĩa ndakĩrĩ handũ harĩ heike ndathondeka juice no ndageragia customer angĩtie maybe ya matunda kĩngatho blend haraka tũkamũtwarĩra tondũ nĩ twagĩtwara nginya na nja so agĩthiĩ ũguo mũkawa rĩu niĩ nĩrathiĩ ũkĩnenehaga ĩgĩkinya handũ rĩu ngĩkinya mweri ũmwe tu gũthiĩ kũ deliver ngĩremererwo biũ tũrona mũkawa-inĩ kũrũgama kũu magũrũ nĩ maimbire so rĩu ngĩamba ngĩgĩcoka mũciĩ njambe ngũcokia thutha hanini rĩ itanamba gũthiĩ wĩra Nairobi rĩ ndakuire harĩa twacemanĩtie na mwanake ũcio rĩ nĩ ndambĩte ngarwara he mũtumia warĩ my mom's friend na mũtumia ũcio tondũ nĩ ũgĩũkire kwĩumbũra rĩ kĩnjigua nĩ aingĩrĩte kanitha ici cia devil worshiping icio na mũtumia ũcio nĩ okire gũcera gwitũ na hĩndĩ okire gũcera gwitũ rĩ nĩ okire akĩhe 200 ndirikanaga na 200 macio mena niĩ ngandierire nginya my mom ndambire thiĩ ũngĩhũthĩra tondũ nĩ ndarĩkĩte form 4 nĩire tũbeca wona 200 twa kũhũthĩra ũguo na kuma hĩndĩ ndaheirwo mbeca icio rĩ niĩ ndambirie kũrwaraga mũrimũ warĩ very very weird tondũ nĩ ingĩkarire ũguo twĩ nawe ngambia kũruta nguo tũkwaragia ũguo twĩ nawe tũkwaragia wega ngambia gwĩka cioro kaũndũ karibani andũ marigagwo ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire my mom mũno tondũ tũgĩkarĩte ũguo nawe ngambia nyingĩ kũruta na ndaruta cia gũkũ tu igũrũ ngambia gwĩkanga ũguo ciaro mami tu nĩ athire akĩndwara thibitarĩ kadhaa tũgathiĩ thibitarĩ ĩno ngathimwo ithimi ciothe ngonekana ndirĩ na mũrimũ tũkauma hau tũgathiĩ medical ĩyo yarĩ hau hakuhĩ na itũ Thĩka ngathimwo ithimi ciothe ngonekana ndirĩ na mũrimũ no twacoka mũciĩ ona twathiĩ rĩmwe barabara ngera mami tũreke njambe njikarae thĩ no ũcio nĩ ũndũ nĩ wahea mom stress mũno tũthire tũgathimwo mĩrimũ yothe na njonekana nĩkĩ no mũtumia ũrĩa okĩte ũrĩa ndakwĩra akire akĩhe 200 rĩ nĩ ahũragĩra mami tu thimũ mũno akamwĩra tũtangĩhe karo rĩ niĩ thiĩ ndikamũthondekithia arĩ niĩ no mami tũkwenda ũreka insist ka mũtumia rĩ nĩ wasa nĩkĩ arenda niĩ thiĩ anjoe athiĩ agathondekithia arĩ we nĩikara nĩ he karo niĩ thiĩ ngamũthondekithie na hakinyire hagĩtuĩka nginya ndaikarangwo hanini ngaruta nguo ngambia gwĩka ũguo ciara andũ moka nginya kwĩrorage ndekaga kaũndũ na signs imwe ũguo nĩ hakinya handũ nginya ngĩrwara mũno biũ nginya ngakinya handũ nginya magũrũ makĩambia kũremwo kũ move kũndũ nginya ndathiaga nginya ndakĩrwo kĩnini ndakwĩra nĩ ndethiĩra no tũtiamenyaga kumbe nĩ mũndũ mũtumia ũcio nĩ wendaga nginya anga gũkĩheana kũu tondũ ndakinya handũ any signs ciarĩ very funny wonaga ndaruta nguo ciara ngambia gwĩka signs ũguo ngambia gwĩkaga maũndũ mũthenya ũmwe mami nĩonire maũndũ maya nĩ mathire na mbere tondũ nĩ agĩthire thibitarĩ ciothe na ndarona ũndũ ona ũmwe nĩguo athire akĩmũa reke ete pastor fulani erirwo nĩ mũtumia ũngĩ oke oneka no akĩhoere tuone kana mũrimũ no ũkĩhone pastor ũcio nĩ okire na kĩndũ kĩrĩa ambire kũnjũria kana niĩ mwenyewe kana ndĩna mbeca ciakwa mama amũgeria kũmenya nĩ akĩmwĩra ciake we mwenyewe nĩ ndirikana ndacĩvĩte ciringi 30 ndaigĩte handũ ndirica-inĩ rĩu bedroom yakwa nĩho ndathire ngĩoya icio ciringi 30 ngĩmũrehera na akĩtũria kana nĩ twarĩ na maguta ma Vaseline na maguta ma Vaseline ndigagwo nĩkĩ makoragwo namo tondũ na mwana wakwa kwĩ hĩndĩ arĩ na gĩciringi
na niyo ndageretie nginya kugura ndawa cikaremaga. Tugicemania na mutumia ungi barabara akinjira giki ni Githimingu. Twathi akinjira muthuri ungi amwikamba atuagira mundu mata, nake muthuri ucio nake anjitirio Vaseline. Koguo mwirori mundu aratwona hano atiri maybe Vaseline ni ki koragwo irutaga wira tondu ndece ni handu heri ndathite ngero ndehe maguta macio ma Vaseline. So muhunjia ucio ndokire kuhoera ni anjitirie maguta ma Vaseline na akimoya akiamba kuhaka mwiri wothe akihoyagira. The more ahetwo twokite kindu utuku-ini abe kuhora ri kumbe the more arahora mutumia uria nake ekite maundu macio kenda gukiheana kana kiri ni mwaki akanaga to ni okire gutumburira maundu macio mothe. Aya gati atura auga oya mai ginya ma fridge ni uria aheire. The more pastor arahoera nake kuria no kuhia arahia. Ruo oya mai ginya mai ma fridge ni uria aginya age gwitiria mai mangi darahora. Akitagira ginya mai ma fridge. So pastor akihoera na akijira ni ndahona. Hero gwathire muthenya ungi ni giukira ni ndaigire mwiri wako wacenjia. Uria ndaigua guku wothe week ni mwiri wako ukihona. So the following day no othe mamitu ni arotete tugiye ni ahoya muno kore Ngai kariki murimu uyu koragwo yuriku tu ndagerete mathibitari mothe makarema. So mamige ni arotete kiroto akonio kiongo kia ucio mutumia na muthi kwinyoka. So okay ndamenyete ndamenyete kumenya niki kira era ingikwa ikimanisha. So after pastor ucio kira agenjetie Vaseline akihaka mwiri wothe na tukihoya ni gwetire mutumia ucio uria ahiaga ri agatu no kiundu kiangi yuka muthenya the following day aguka ginya gikonfessera mamitu maundu maria mothe enda kunya kunyendia ginya kundu hindi ngi mamitu andumite rangi hau wake nduka-ini ndari accident yatigitio handu hani nyumite hau handu hetagwo BAT Thika ginya andu ni moete moko maiguru uguo monete ni ndaguthu ni rori to ndakwitwo ni nduthi gikiro uguo akimubura ginya maundu macio mothe tauma hau wake ni wagite ginya kundethia na accident no angeto mahoya ma muciari ri Ngai akihonokia. Ruo kira akiumbura maundu macio mothe ginya murimu ucio wothe ni wageragia magiria ginya kuheana no anga mamitu thuru ni akihoyaga muno ngihota ginya kuhona murimu ucio na maundu macio magituka makumucokerera. Riu augaga endaga gutwara kuri riu tondu ginya afterwards ni macokire maundu macio makimucokera biu kundu ara gwaru aheane ciana ciake ni we ni athira akithii gwa father akihoera maundu macio agitiga. Riu akeragwo ni andu no tene thiku ici ratio tuheane mwana ona ungikona murata waku no uheane mwana nigetha ukiongererwo mamlaka kana utonga. Riu agiakire njira imwe ya kuheana nigetha maybe aongererwo mamlaka kana akiongererwo mbeca. We kuringana nake ri muturire-ini wake ari mundu utaria mundu wina mbia ari muthini ari muthini tetu na mbere-ini makomba mamitu mbeca no agithink ndamaigerie kanitha iyo ri niguo mbeca angi mambirie kugia tondu mambire kumbe mbeca biginya makembia kiburi kuria maurage mamitu nitho turagukombagira mbeca these nitho turakuhe mbeca ni macenjia na makigia mbeca nyingi piu. Na koguo na kanitha ino yakoragwo ku riu kanitha ndatwirire kuria koragwo no ni atwite ni ingiritio ni murata kanitha cult iyo kuria riu maragwo maga sacrifice andu riu ndari umwe wao aria meritwa aheani. Na ni ageretie hihi kurikuruta mamwe ingire thiini wa cult kau asa twangani akiona maybe probably mamitu ni muhoire we ndageretie kumwira ndamwigeretie kumwira cult-ini iyo. Ungira atia ringi andu aria makoragwo makiheo mbeca ringi no kuicagi-ini ugathii ukaheo mbeca ni mundu ukoya ngenda kumera ona magathikagiria some of the stories in the YouTube. Thiku ici ni guthukite muno thiku ici ona andu matiraheana andu wao kwina njira nyingi muno cia guruta sacrifices cia andu especially ritwa ya nini maona ngari nene makona anake mundu akamarugamia makamahe mbeca na matiramenya some of the ways iria cia kumanyita ni mbeca icio nigetha at the end of the day magatuka gu sacrifice. So ni njoririe ritwa ingi muno matige tamaa na mundu arute wira ona magakorwo very careful na friends aria andu marakorwo nao aria maroka ginya kumahe mbeca. Riu ungiakuire ni kiugo 200 maria ngite anga ndakinya kihote ndiaria mamitu ni ndaheo mbeca ta icio.
Na nĩ menya nĩ kĩwekire na magana macio merĩ. Ona nĩ rĩo tu wĩ mwĩrĩ tu mũnini uma thukuru ko tũindo tu tũgwo tunini tu magana merĩ ona ti mbeca nyingĩ. Na kaũndũ kau nĩ gagũkũ affect mathomo-inĩ? Ona tiga rĩu mathomo nginya rĩu nona itũra rĩu tondũ nona wakinyaga handũ ũkaruta nguo ũkambia gwĩka signs ingĩ ũguo koguo ũndũ ũcio nĩ wani affectete mũno. Na andũ a itũra nĩ macokire gũkwenda baadaye? Ona macokire kuona ona makiona kweli nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia tondũ manyona ũrĩa ndarĩ na afterwards ngĩcoka ngĩhona na nginya kũigua confession cia mũtumia ta ũcio nĩ mokire makiona kweli nĩ kũrĩ Ngai. Ũyũ wa mũrata wa mamu wanyu rĩ, tondũ nĩ wakiuga nĩ arĩ na mbia rĩ, oka confess rĩ, hihi ũtonga wake ũrĩ oho nĩ mũndũ mũtaũku kana gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? After a confess rĩ, tondũ maybe probably ũrĩa etĩtwo niĩ nĩ akĩremirwo rĩ, rĩu macokire gũka kũmwĩtia mwana wake. Rĩu akinya nĩ akuga nĩ mwana wake nĩ wonire anga ti ũrĩa eciragia akĩingĩra cult-inĩ ici. Nĩ gwateng'erire gwĩ father akĩhoerwo na after kũhoerwo nĩguo maũndũ make mambire kũmũgarũrũka tondũ nduka iria ciothe arĩ nacio ciothe nĩ ciokire cikĩhingwo na mawĩra marĩa mothe marĩ namo nginya ngari iria ciarĩ ciothe marĩ nacio ciothe cigĩtuĩka cia gũtahwo. Koguo twana twake ndaneanire? Ndaneanire. Rĩu nake anga nakĩo akĩharĩrĩria tondũ turuga kĩndũ gĩothe kĩa ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ. So nĩ advice andũ mũndũ nĩ aikarĩre handũ ha Ngai, kĩa Ngai nĩkĩo kĩega na gĩtirĩ ruo na gĩtirĩ maithori. Mũndũ ũcio arĩ o muoyo no maica make rĩu nĩ macokire thutha ti ta ũrĩa arĩ. Ndagĩcoka mũciĩ ngĩmũtiga mũkawa-inĩ hau rĩ, hau harĩ Gĩthũngũri stage rĩ, nĩ harĩ na andũ angĩ no hatuĩka nĩ haramomorwo ona ũngĩthiĩ ici no ũkore hamomorwo. Mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũngĩ arĩ hau amwĩra oke amwenderie mũkawa. No niĩ ngĩũka thaa ici ndaracoka mũciĩ rita gĩtema ngĩmwĩra nĩ ũrĩa ndĩraiguire fununu rĩ, hau rĩ nĩ haramomora mũndũ ũcio arenda nĩgetha eherere. No ũrĩa ndakwĩra kuma kĩambĩrĩria nĩ andũ arĩa atuo nĩ ũndũ rĩu kĩndũ kĩamũgarũrire. Nginya andũ nĩathire mami witũ nĩ okire mami witũ nĩ andũ arĩa mendete kĩhiko mũno. Mami witũ by the way nĩ andũ arĩa anga nĩ tondũ my dad gũkua tene na gũtũrere ike izo struggles gũtũrere ike nĩ mũndũ endaga mũno kuona ciana ciake ciĩ na mũciĩ. Tugo ona ũndũ wothe angĩonire nĩ agũtũ support nginya financially nĩ ingĩragĩrĩra. So mami witũ nĩ athire agĩkomba handũ 100,000 aiguire rĩu mwanake ũcio nĩ aramwĩra na mami witũ nĩ amoretwo nĩ amũiguaga mũno. Koguo nĩguo nĩ athire agĩkomba handũ 100,000 agĩũka akĩmũhe nake agĩthiĩ akĩongerera Equity tondũ hĩndĩ arutaga sales company ĩrĩa ndakwĩra andĩkĩtwo ya Animal Feeds rĩ, mbeca iria arĩhagwo ciageragĩra akaunti yake koguo akaunti yake nĩ yarĩ njega. Koguo ona hĩndĩ athire gũkomba Equity nĩ monire akaunti yake nĩ njega. No nginya ndirikana mũtumia ũcio ndokire gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ amũrire na hau ndĩraigua nĩ haramomorwo. No akĩmaya atiramomorwo gĩkĩ tondũ tũkĩgũgĩa commiss tũkĩgwa hau rĩ tia kũigĩrĩra mbeca tondũ ndĩraigua nĩ haramomo no anga ndaiguire. Rĩu rĩ akĩigĩrĩra mami witũ akĩmũhe 100,000. Rĩu hĩndĩ aya mũkawa na nĩ imagine mũkawa wĩ harĩa na haha tũngĩge kũmona andũ ona kaba ũngĩiga haraihu tũ customer arĩa mauma mũkawa ũyũ no magũka mũkawa ũyũ ũngĩ. No ndakĩigithia go ahead akiga mũkawa. Rĩu hĩndĩ aigire mũkawa nĩguo niĩ ndatukire ndaciara mwana ndathiĩ thibitarĩ ndakĩgĩa mwana. Rĩu aiga mũkawa ũyũ wĩ naguo wĩkĩwo atĩa? Atĩ wĩkĩte? Nĩakorwo na mĩkawa ĩrĩ? Mĩkana ĩ handũ antaka distance kuma haha nginya rĩu twamũragia nda make sense tondũ customer arĩa marĩ mũkawa ũyũ rĩ no magũka ũyũ. Na nĩ ma tondũ hĩndĩ ahingũrire ũyũ rĩ ũyũ ũkĩambia kũgwa thĩ ona kĩremwo kũrĩhaga ũrĩkũ ũyũ ũngĩ. Rĩu abocorwo akĩhinga ũyũ ũngĩ rĩu nĩgetha athiĩ na mbere na ũyũ. Na rĩu to make the matters worse tondũ niĩ ona nĩ ndagĩkinyirwo wa gũciara mwana na niĩ ndagĩcaria na CS. Koguo ona ndirahota ona ndingĩthiĩte nĩ ũkwamba rĩu ũikare mũciĩ wambe ũhone. Koguo ona ndũngĩgĩthiĩ kũrora wĩra. Rĩu ndakwĩra anake arĩa mendete starehe rĩu aumaga hau agatiga airĩtu a wĩra. Mũkawa mbere tondũ ũrĩa warĩ handũ barabara-inĩ piũ nĩ waihũragwo ũguo mũno. No kũihũrwo ũguo no hwaĩ-inĩ gũgĩkinya gũtirĩ ona ciringi ona ĩmwe. Mũkarwa mũgũrire iria rita nyingĩ mũrugire cabaci nyingĩ mũrugire irio nyingĩ no hwaĩ-inĩ hatirĩ ona kĩ. Tondũ airĩtu aragatiga airĩtu kaunta-inĩ handũ aikare kaunta-inĩ mbeca hwaĩ-inĩ hatirĩ.
so then stress nzambirie wakwa thaa ici nĩ hĩndĩ mwana oka mwanake nĩ agĩbutirwo wĩra mĩkawa nĩ ambia kũrehe stress mwĩna loans mami witũ nginya nĩ atũhete loans so maica makĩamba gũkorwo me maritũ mũno kũrĩa nginya nyũmba rĩu twambirie nginya gũikara ĩkĩambia kũremera kũrĩha nĩguo nginya mami witũ ndakwa nĩ endete mũno kĩhiko mwena wa my mom nĩguo nginya watũ support mũno. My mom nĩ okire ndirikana nĩ okire kũu nginya Gĩthũngũri akĩigua twĩna thirianga wa mĩeri 3 na mama agĩtũkwa gũtũrĩhĩra ciothe wa nyũmba kana wa mũkawa wa nyũmba hĩndĩ ĩmwe mũthĩ tũkĩrĩhĩrwo cio nĩ andũ arĩa mendete kĩhiko mũno nĩ angĩkire ũndũ wothe kuona wĩ kĩhiko-inĩ kĩu so agĩtũrĩhĩra no rĩu tũrathiĩ na mbere mama akĩona tondũ wĩranga nĩ tũtirĩ na ngana mami witũ nĩ agĩcoka mũhuko rĩ agĩturia kana no tũkethĩka mwethere kawĩra kangĩ karĩ onete ka yogurt kakambuni kangĩ gathondeka yogurt gakoretwo hĩndĩ kambĩrĩria ndiarĩ kambuni nene so mama agĩcoka mũhuko agĩtũ provide mbeca cia transport cia ngari na agĩtũrĩhĩra kũrĩa twathiĩte mweri ũmwe na deposit rĩu agĩũka akĩandĩkwo kawĩra kau ka yogurt hau wĩra-inĩ ũcio wa kwendagia yogurt rĩ na niĩ rĩu nĩguo hĩndĩ mami witũ nĩ supplyaga success cards arĩa mamwĩthĩka nĩ supplier nene nĩ supplier mũnene wa success cards ici cia igeranio so gwĩkinya hau niĩ ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria nani gũ supply success cards nake wĩra-inĩ ũyũ wa yogurt mũthuri ũmwe ũyũ nĩ arĩ some arrogant kũrĩa gwathiĩ akandĩkwo yani arenda gũkorwo mũnene gũkĩra boss na kuga na andĩkwo sales agũkoma toro ndakũ-deliver rĩu ona kũu athiĩte andĩkĩtwo ta salesman so kũu athiĩ ũguo abutwo wĩra-inĩ gaka ka yogurt nĩ mũkuona wĩra andĩkĩtwo gakambuni kanini gakwendagia andĩkĩtwo ta sales rĩu ndakuona nĩ andũ arĩa agũkoma nyũmba nĩ salesman na nĩ wagĩrĩire kũ-deliver so agĩthiĩ ũguo ningĩ agĩbutwo ningĩ rĩu ona ningĩ nĩ abutwo ningĩ niĩ kawĩra mbeca iria ningĩ ndaigire cia success card ndakwenda ambĩtie success mami witũ nĩ supplyaga rĩu meri kwambĩrĩria October nĩ tũ-supplyaga Thika Mũrang'a na Embu na kũndũ guothe tũgĩgĩka kĩrĩa ngĩkĩoya mbeca icio ngĩmwĩra no tũhame handũ hangĩ ndĩronete nyũmba ĩna gatuka mbere njoke njige hau gatuka rĩu hau nĩho maũndũ mambĩrĩirie ũrĩa ndakwĩra niĩ ndahikĩtio nĩ mũthuri arĩ very violent mũndũ atendaga wĩra mũndũ mũtangĩiganĩria kana mwĩke ũndũ na nĩ mũndũ ũrĩa nĩtakuoya mbeca ciaku gũkũrĩa na gũgũcokia thutha so niĩ tũgĩthiĩ tũngĩmwĩra niĩ no mbeca iria ndĩigĩre no tũthiĩ tũthiĩ kanyũmba ndona hena gatuka mbere ingĩiga hau gatuka so mwanake ũyũ akambĩrĩria violence maumĩria kaũndũ kanini haro ndirikanaga neighbors nyũmba ĩyo yaganĩtio na mũndũ akĩte gwake kwĩ bedroom ĩmwe yaganĩtio na cardboard koguo kĩrĩa gothe mũraria nyũmba ũcio nĩ araigua yani yarĩ gĩconoko nginya itũra tondũ mwĩkire kaũndũ kanini ambĩria haro nyingĩ neighbors kũu gũtirĩ mũndũ matamenyete haro koguo twatũraga haro ũgũthiĩ kũmwĩra kaũndũ twĩke ũrĩa tũngĩnjinua kana tũcenjie haro wambũge kũmwĩra ũrĩa tũngĩcenjia kana twĩke kaũndũ ndakũigua nĩ mũndũ ũrĩa aigua nĩ ũguo athiĩ andĩkwo handũ kambuni ikaranga nĩ abutirwo tũgĩikaranga nyingĩ my uncle ũngĩ akoragwo kũu Mũrang'a gwitũ kũrĩa mama aumĩte Kandara agĩũka nginya gwitũ akĩmwĩra he na cousin witũ distant cousin arenda mũndũ wĩra wa kĩrĩa kambuni yake yarĩ ya Prime ĩno ya gũthondeka mathabuni na kĩ agĩũka akĩginya kũu mũciĩ akĩmũria kana no ende wĩra akĩigua nĩ enda driver na bado sales tondũ we wĩra wake warĩ wa sales akĩigua we no arute wĩra so agĩka kĩrĩa the following day akĩmwĩra nĩ athiĩ na maratathi na akĩambĩrĩria wĩra ambĩrĩria wĩra thikũ cia mbere akĩambia kũruta wega ũrĩa ngwĩraga nĩ arĩ mũndũ ũrĩa wandĩkwo sales ndagũthiĩ kũ-deliver atinde toro na nĩ mũndũ wa salesman my cousin nginya nĩ amũhete nginya ngari ĩrĩa okaga nayo karĩ tũnican tũtũ tũrĩa tũkoragwo tũnini twĩtagwo atĩa tũnican tũkarĩ tũkoragwo tũnican tũrĩa tũnini nĩ amũhete kanican kau na andũ anga nginya nĩ meciragia nginya nĩ itũ tondũ hau nĩho nginya ambĩrie nginya anga tondũ wa kuona ngari nginya rĩu aheki na kĩ na ngari ĩno ya my cousin agathiĩ
nĩ athire ngadio nako kazi nako afu nginya rimwe ukaginya ni ngwira ari very very arrogant koguo ni ukaginya ni ariria my cousin ucio distant cousin ucio akimwandiki amuhire wira ucio ni amwaragiria nginya ari very arrogant kuri we so wathi ugo ikaranga ri my cousin akiona ndakuhotana nake tondu gundu guothe athia ni ariria bosses arrogant violence yake na ndakuruta na ndakule deliver so ugo nyingi agigibuto ringi agicoka muci ni ngiona maica maya ri ni ngigigeria kuria na aciari akwa my mom ngimura kana no anjigire wira wa juice tunguragia ni ndendete wira muno wa juice so ngithie ngiga hau Thika town handu hetagwo Majengo ketha kanyumba na ngiga wira ngirutanga ngitutuka hau ni haramumorani ngamba ngicoka muci ndikanga ni godonia handu hangi hetagwo Wai na hau Thika town ngithie ngiga wira no riu mundu ndamuraga mundu mutondo wi nyumba ri ke utangiuka tuthi tondu thaici no ti kambuni nyandikitwo ri ke utangiuka tuthi tukarute nawe wira mundu ndakwenda ni mutigage toro ugokira uthie utware mwana ni agwitigwo nake to ni aratigwo nyumba ni ngaiga wira wa juice no kiria ni kia makagia no igwa handu atwikaraga waigagwo ni ngari haria nirona haria turikara riu ndaumagirio ni ngari umire wira unogire rimwe ni wetirio ni andu juice kuria gorofa gutwara ku deliver guthondeka so ndokaginya ho ino munogu muno riu wakinya umirio haria ni ngari ukaginya mundu kaigwa very very disappointed urakora mundu rume no ndati marathaka hau nginya ndwitora ni manjigwagira tha muno akarigwo mundu handu nginya muthi urakoragirwo andika mwiritwa wira kuthirukia handu muke mutithanie mbeca ta icio mu save wakora nginya umite wira unogete urakora mundu mwanake no guthakara thaka ndati ni tugitwara no ugu muturire mundu ramwira nginya tuteithania tukio ndakwenda mundu violence kaundu wothe wagire kunya kumwira uria ungimu advice turia tungimakima tutige nginya mathire ma nyumba ni violence na ndukariganwo mundu yari wa kanitha ni mundu uria nginya kanitha kuria athomaga niko njugire ke njoke jaria my story tondu andu magionye ni ndakiri muru kanitha ni andu aria mathi kanitha but that is a very good pretender athi bere andu kanitha koya moko iguru nginya andu othe mabona ucio mwanake muhoreri na mwega ari mucirika kana ari na gaturwa kanitha-ini ndari na gaturwa ni andu aria ari wa praise worship ni endete muno praise worship ni andu aria ru atwa kunya kuhoitha nginya ki mungionire ucio mwanake ni mwanake mwega no wakinya ni muci wira ndakwenda kuruta ndukamwira kaundu violence haro ndicoke toka neighbors guka gutugeria gutwariria riu ni ugithio ugo ngona mwandu mutireigwa na mutirena kana ki wikarakara ni ugwe tu scandal tu hiki tufasa tuliona tuni ndukamya kuria bisirathi besa nyumba nigire thire wa besa ki yani mundu rendete tu maica twara tugiririkana nginya tutanambia guikarania ni ambite kunjiraga story ka koria awete nyingi kundu kugendikitwo kambuni akoya mbeca cia kambuni na akora Mombatha ruma mafucirwo kwendia the only cow iria mari nayo nigetha marihe thiri ucio nigetha ndakahote kunyitwo ni uria tonete nginya red flags dirikana nginya ira tonania kuu Nairobi ndiambira guthoma red flags ni andu aria merete hiki na tumaica twa iguru yani twara ndenda kunoga wakora mwe nake ni aratwaragia hiki ranji nake but ndiambira gagunya guthoma red flags so ni twigukukiria andu makaje hey mundu maginya handu athia guteithie ni urathie uramutiga nyumba mundu gukira kiroko ni ndati atinda githaka ndati so hakinyire handu nginya violence muthenya umwe kuhindi ahurire ambire violence haro kihura to ndenda kwetoka guthika titiari haraihu na kuria mama ikaraga so ni ndahurire my sister na ihenya giuka aguka guku tunde mami nginya uraiguire thimu-ini gikaya nginya mama nyitwo ni kumaka so agituma my sister na ihenya ukiarore niki kirathi na mbere so my sister ni okire akimbe nginya kumaria ukimara urituraga haro guku kaundu ndugane kake kana ki ni hagikinya handu wanake akiwa tewe ni yake aririo nake uru agikoya nguo ciake agithie no that time kwina mwitu ngiaga maragia nake wa Mombasa nake so ni ringi akiuma githi ni ngikona mundu ni akaindo na agithie
Karoni karia mukwetha na mukarika na mukarika ndarihire riu mami witũ nĩ wabocirwo akicoka mũhuko akiambia kuriha mbeca ciake ona iritu a wira ni mbeca ndwamenya nginya ni mundu extravagant na mundu turaha tondu ati airitu a Githunguri no matestify to this tondu matura mamunyitithagia borithi ni aigire airitu haha wira-ini we agathi gwikara na kuu nja handu arugame hau aikare hau kaunta-ini ahote kumanage na kurora mbeca uria cirathi ni mamuire no makumuoya mamutware borithi ndaramariha anyitithitio maita maingi muno ku Githunguri borithi so na thiri wa mama kiria thiri uria mama wete bengi no yacokire muhuko ayuka akiriha thiri ucio so okay ucio no githira mama agikiuga tondu nake marabu na nini ndi ndakigite mwana ndugi agicokete gucoka mukawa wona uria ungimanage uhote kuriha my mom and ndaiguire ruo muno tondu my mom ni agicokire muhuko kuriha mbeca icio so tuthu gukiria gukuthika ni ya guo ni athie so ni ndagikate ndacoka mucurani thaici wira ndungiahotire gu support kuriha nyumba na ki tuikarangite after kiria kwende ndamurie ngimuria wathie uguo na mwana ndwendaga nginya kumenya kiria ariaga ndwendaga kumenya kiria athomaga na ki giothe we agithie no riria athire agikomba maruni mwitu cwa Mombatha iria hoire twa Mombatha ti guthako athire akimuria mbeca ciothe kuria nginya ambite nginya gukomba loans ringi ndiakwa ni mundu endete turaha muno nginya gugikinya handu ngai tu no ngai tondu uria wikaga no wathi ukarihagirwo guku thi tondu hindi athire nginya gitutiganira na mwana ri aicirete tu no guthia guikara wega ri akire nginya ikinya loans nginya kundu uria ici ngadio ni iriku kambuni ici cikombanagira waga kuriha maroraga namba iria ci thimu-ini yaku makamatumira message riu twathutumagirwo nginya messages tukerwo fulani na fulani uko ni muimiri arihe thiri riu nga mundu ucio niatuikire embarrassed muno nginya agahadonire ni ekire uru akihurira thimu akinjira riu we nie mwanari ni ndirithomithagia ni mtoto nitasomesha ngimwira sasa wewe uliendanga hivyo sasa hivi ndio mwana mafuta wani utakuja kusomesha mtoto akijenda nitakuwa nasomesha mtoto riu after akinyie ngikimera basi mwana ndamutwarie akorwo thukuru fulani na fulani oko ni urihaga ari ni sawa agika kiria akiambiria no ariha nginya tamu ya mbere nginya tathirite nyingi ni mambire kugiana arimu ni tukiambia kugiana uguo ndathi uguo niguo ndonire kawira kangi Githima Kongo twikara kiganjo Githima Kongo riu ningi akihura kijani ati ningi nsema tena aikaranga nyingi aikaranga akakuriha mwana nyingi akahura thimu akihura thimu ringi ni ngimara ni ndahamire Makongo nake akigwa ndimure thukuru ria ndenda go transfer mwana ni akugura uniform nake riu twathire nyumba ndathire gathukuru akijia nginya gathukuru ka mbeca ni ngihota kuria ki ngigetha gathukuru karia bit cheaper kuma Kongeni akigwa ni agukiria ki ni aguthi na mbere kuriha mwana thukuru no wakinya nyingi tamu ya mbere yake ni ambire kugia na mwarimu nake ni niguo hakinyire handu ngiona haha ni kigio turagia na tumundu ti responsibility agatake ti uria ngimwira nginya mwikare the mwarie ni ndakinya andu nginya ngimu block ngiwa riu kabaru njire ngai andeithie uria ngurira mwana wakwa handu tutire tukigiana no ni ndirikame mam ni ndokite kumu introduce kwe my mom ni akiri akinjira uyu mwanake ni andu aria ni andu aria akondu vari meka kamufuto uguo but ndage tondu wendo wakiri iguru hindi ndenda gwika atia andu aria kuhutia kamufuto wiko andu matendaga kunoga anga my mom ni onete na ni kwiragwo ngare mo guthikagiria muciari tondu maybe ngiamuthikiririe so ndio thomire red flags so niguo ni ndoni anga mo ndenya mama njiraga ri mwana nya my cousin ndirikana twandikitwo kambuni imwe kuria tonanite na mwanake uyu ni ambia kujaika karoni mission pakienda uyu no agathe story agadari na no wana to ni ndari munini muno ngikahani ni ngiandikwo wira so ndahikire demonini muno adiarete nginya ha so yale tonto uri mutu ndo hata siku alimekula raha kitu kama hiyo my cousin ati tai garo uyu ni ndiona mwanake esa no I think wendo ndio wari
wale moto wale so niĩ ndiaiguire nginya mekazi ngime maru ndoka kuona afterwards iria red flags theragwo nĩ andũ. So niĩ ngĩkinya handũ ũrĩa ndonire tũragiana nginya thukuru na niĩ ngĩmũ block na ngĩkiuga tũtigane ũguo. Rĩu ndĩ harĩa ndaikara Makongo rĩ, ndiũ no okire kũmwĩrĩra kũrĩa niĩ ndaikaraga. Nĩguo ndarigwo mwanake ũyũ nĩ mũthemba ũrĩkũ. Aroka nginya mũhiki ũngĩkinya hakwa mena mũhiki atĩ moka kuona mwana. Rĩu nĩguo niĩ ndahũrĩire nginya aciari ake ngĩmera niĩ mwanake ũyũ nĩnjĩgire nginya itĩo, aroka nginya kũrĩa ndoka nginya maroka nginya na mũhiki ũngĩ wakwa atĩ oka kuona mwana. Tamba ũtige. Amenya atĩa wĩ nyũmba? Ona rĩu ndiũĩ nĩ wamwĩrire. Tiwe mwarĩtie nake? Aca niĩ ona ndactukire mũndũ ngĩmuona hau. Maroka atĩ nginya na mũhiki. Nginya amenya nginya nyũmba? Amenya nginya kũrĩa njikaraga. Rĩu oka hau atĩ nginya na mũhiki atĩ moka kuona mwana magĩũka rĩ niĩ ndiarĩ kuo, ndiarĩ nyũmba ndaumĩte. Rĩu niĩ njũkĩte ndona mũndũ harĩa ndĩ hau gate-inĩ ndamona andũ marũgamĩte hau. Ngĩrigwo ũyũ nĩ ngĩkũrĩa ngĩona ũrĩa nĩ baba wa ng'ania ngĩrigwo ũyũ amwĩrĩra gũkũ. Hĩndĩ ĩyo to make the matters aroka na mũhiki na maroka nginya gwakwa atĩ moka kuona mwana. Na hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ ũcio okĩte akahe mwana 400. Rĩu ndarigwo all that time mwana akoretwo akĩrĩa 400. Tamba ũtige. Hĩndĩ ĩyo nĩ oka wamwona harĩa mũrango-inĩ. Nĩ ũkũmageithia wamakora? Ndiamageithirie. Hĩndĩ ĩyo nyũmba yuma na mũndũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu ĩna mwana nĩ akumĩte thukuru. Wamakora nyũmba thĩinĩ? Mauma hau nja gate-inĩ. Rĩu ndarigwa niĩ njũkĩte ndona andũ marũgamĩte no ngĩkwĩra ngona ũrĩa nĩ my ex na mena mũirĩtu ũngĩ. Imagine mwanake ũcio aroka nginya na mũhiki angaria magwa nake nginya gwakwa atĩ oka kuona mwana. Niĩ nginya ndahũrĩire thimũ ndiũĩ nĩ wamwĩrire njikaraga kũu. Rĩu nĩguo niĩ ndiamageithirie ngĩingĩra. Rĩu ndakorire hĩndĩ marenda kwĩharĩria maume. Twanga hĩndĩ ĩyo nĩambĩte kawĩra ka taxi nĩokĩte na ngari ĩyo andĩkĩtwo wĩra. Rĩu mona rĩ niĩ ndaingĩra nyũmba ngakora mwana ndarĩ kuo. Rĩu ngiuma ngĩkora mwana kũingĩtwo hau ngari-inĩ. Ngĩũka ngĩmwĩta ngĩingĩra. Rĩu anga mona ndarakara rĩ makĩoya ngari makĩguthũka magĩthiĩ. Mona ndinamageithia ndoka ndĩmahĩtũkĩte. Rĩu nĩguo ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra hata mna bahati imeenda. Mimi ningewaitia watu wa Nduthi jioni kunidisrespect unakuja hadi kwangu hujaniambia. Na ndio uroka nginya na mũhiki gwakwa. Rĩu nĩ ngĩhũrĩra nginya mamu wao ngĩmwĩra amũkanie. Na I think mama nĩ amũhũrĩire na akĩmũkania. Rĩu kuma hau rĩu tũgĩtigana ũguo. Rĩu ngoretwo ndĩ down tondũ niĩ ona nginya finances ciakwa ciothe niĩ ciathirire he mũthuri ũcio. Oka woyo nginya kwĩ maita ti maita rĩmwe kana merĩ nginya ndanoya mbeca. Ngacokanĩrĩria wĩra ngamũigĩra kawĩra. Wĩra agathiĩ agathaha ũguo akaharia agacoka mũciĩ. So niĩ ngoretwo ndĩ down ũguo thaa ici. Tamba twakinyĩte hau ha gũkorwo wĩ down rĩ mwanake nĩ athiĩ. Wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũruta? Mwanake nĩ mwaga kũmwarĩria nĩ athiĩ. Maica magũkũhanĩra atĩa kuma hau? Maica nĩ tuge nĩ mambire kũritũhĩra tondũ ona nĩ wagĩtigwo rĩu wĩike wĩna mwana no enda kũrera thukuru tondũ nĩakĩingĩte thukuru. Na nĩ wacoka ha mamu wanyu bado na stress iria nĩwona nĩ kũrehera mamu wanyu mũrigo. So yarĩ hard tondũ ndathire basa ngathiĩ harĩa mami tũigĩte wĩra Thika taũni. Tũkangagĩa kũmũteithia wĩra ũraruta wa ekũigĩte taũni wa kwendia ngũo ici cia atumia cia thĩinĩ. Rĩu ũkageria kũmwendithia na rĩmwe nginya trousers na dresses nĩendagia. No rĩu bado ũkona maica nĩ maritũ tondũ ũrona mbeca iria bado citiraigana mũno tondũ hena thukuru hena kũrĩa na maũndũ marĩa mangĩ. So he andũ itaranyita. Mwanake nĩ athiĩ nawe nĩ wathiĩ he mamu wanyu. Gũgũkinya ha ũremerwo nĩ mũtũrĩre? Handũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mami tonire biũ nginya wĩra ndũrathiĩ thĩ biũ. Rĩu hau nĩho mũtũrĩre wanditũhĩire biũ tondũ nĩwona hena thukuru hena kĩ. Rĩu nĩho ndambirie gwetha tũwĩra ũguo. Ũkona kawĩra maybe fulani ũgũka kwendia maybe ta thimũ handũ. Ũkona maybe mũcara watara mũcara maybe ni 10,000 hena fare
hena naona wambiria wira rumo mamu nĩakwenda contribute kinya nyũmba ugakorwo gatara mbeca icio ũrakorwo ũrarĩha fare na kĩgĩothe na mbeca icio citiraigana. Na nyũmba nĩ ũgũthama kũrĩa waikaraga? Ndakithamire tondũ ona thaa ici alafu ona ndonire to wega gũikara thaa ici ndĩike tondũ kwĩ temptations nyingĩ na ngĩona reke njakaba njambĩte njoke mũciĩ. Ũrĩa warutaga naguo wa juice naguo kũu wathire atĩa? Wa juice rĩ ũrĩa gwekire mũndũ ona building ĩyo ĩkoragwo okorwo nĩ wathiĩ town harĩa Naivas ĩyo building opposite Mangu stage hau ako Mangu stage nĩ hatuĩkire nĩ menda rĩu kwambatia igũrũ na ona gũthiĩ hau nĩ yacenjirio ngoroba nene tondũ yarĩ floor ĩmwe. Rĩu makiuga andũ othe twambe tũ vacate mambe meke kĩrĩa rĩu mamĩambatie yothe mamĩcenjie kuma thĩ tondũ yarutirwo tũ tũnini gũgĩtwo matuka manene tondũ theci hena mĩkawa mĩnene hau. Rĩu twambire tũkĩrwo twambe tume nĩgetha mamĩambatie ta ngoroba. Rĩu hau ngĩamba ngĩcoka mũciĩ na warĩ wĩra mwega mũno tondũ ndandĩkĩte mũirĩtu ũngĩ umĩte na kũu na nĩ twendagia mũno nĩahotaga arĩ sales mwega mũno twahotaga kwendia wega mũno hĩndĩ ĩyo. Ya hĩndĩ ĩyo ndakuoya mwanake ndamũkoraga agĩthaka ndati tondũ nĩ ndakoraga ngĩrĩha nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na gatiribu gaka wĩigĩte kawĩra karĩa kau ka juice na noguo nĩ gathiaga wega rĩ ndũigagĩra kĩndũ? Nĩndaigĩte nĩguo ndokire ngĩambĩrĩria tũkĩongerera wĩra ũyũ wa my mom wa kwendagia. Hĩndĩ yathire rĩ ndambire ngĩikara ĩno nyũmba for some time tondũ ndaigua nyingĩ gũcoka mũciĩ koguo tũbeca tũrĩa ndaigĩire no tũ ndambaga kũrĩha nyũmba maybe ngĩona kana mwanake ndagũgĩcoka though nginya nĩmaronagia nĩanogete tondũ wana waikara tarĩ we mũndũrũme nyũmba ĩyo. So ndambire kũrĩhanga nyũmba nacio nĩcio thukuru nĩcio kĩnona thaa ici wĩra nĩwamba kũrũgama koguo tũbeca tũrĩa ũkũigĩire nĩwamba ũkarĩha nyũmba na thukuru na kũrĩa. Rĩu so far rĩ mwanake nĩ mwaranagia nake? Aca rĩu mwanake kuma rĩu hĩndĩ okĩte yarĩ last year okĩte rĩu hĩndĩ ndakorwo okĩte na mũirĩtu ũcio rĩu ndahũrĩire aciari ake na ngĩmera mamakanie na ngĩmera niĩ ndamuvire on na tige gũka gwakwa. Rĩu kahinda gagĩikara atĩa? Thaa ici nĩguo ndakoretwo arĩ hau wĩra-inĩ ha mami twĩra wĩ thĩ thaa ici ndĩ mũciĩ. No nĩ njendete wĩra mũno wa juice wa ici spices cia kĩrĩa ona wĩra wa cosmetics wĩra ũcio nĩ nyendete. Koguo mũndũ angĩkorwo ena wĩra agwĩtire? Nĩ anjĩtire kana mũndũ angĩenda kũni support njokie wĩra. Ndũkĩheane namba yaku ya thimũ? Namba yakwa nĩ 0716 724 641. Hihi mũthuri nĩ wakĩgĩire ũngĩ mwagĩtigana na ũrĩa? Aca rĩu kawaida thaa ici gaka ndirĩ na mũthuri. Koguo thaa ici wĩ macaria-inĩ? Thaa ici ndĩ macaria-inĩ. Koguo nginya haha ũguo mũndũ ũrenda mũndũ no eke atĩ? No aikie mĩhũa? Tuge thaa ici ndĩ macaria-inĩ. Na namba nĩ wakĩmĩheana? Mũndũ angĩenda gũtũma ũteithio rĩ hihi rĩtwa kuma ũ? Carol Wanjikũ. Yes, thengiũ mũno Carol ndũgĩtĩkĩra gũgĩũka haha na ũgĩshare thabarĩ yaku ya mũtũrĩre harĩa mwakĩambanĩrĩirie na mũndũ waku na harĩa mwagĩtiganire. Nĩ ciugo ciaku cia mũthia kwĩ mwĩrori ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ngwenda kũmera before wĩingĩre kĩhiko-inĩ ambaga nĩ wega kũhoya Ngai ona kũhoya Ngai nĩ wega mũno ũkamba kũria Ngai kana ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwenda mũtwarane nake mũtũrĩre-inĩ tondũ most of the time tũingĩraga mistake kũingĩra kĩhiko tũgacoka kũ regret baadaye. Kĩhiko-inĩ we waikara mĩaka ĩigana kana? Ndaikara mĩaka 6. Mĩaka 6 nĩkĩĩ wathoma thĩinĩ wa kĩhiko kĩu? Ũrĩuga nĩ wega ngakwamba gũthikĩrĩria thamiri ona aciari aku na kwamba kũhoya tondũ niĩ ndionire kĩndũ kĩega ndonire hau. Nĩ ũkuona mamu wanyu ta playire part nene mũno gũkorwo agĩ-spoil mwanake ũyũ? By the biũ tondũ niĩ no njuge nĩ playire role tondũ nona nginya mbeca nĩyo yamũtũmagĩra akaunti-inĩ yake ta ngiri cigana gũkwĩraga. So nĩ kind of nginya nyũmba ndakũrĩrwo hĩndĩ twambĩte kũremwo nĩ oka akarĩha.
So mundu ni akwamba ku relax ta mundu makona maybe no depend na muno uyu okay. No kuona hi mamu anyite ka maundu macio mothe ni ukorwo hihi ndai na kahii tuga na kahii bado turona ndagikura twaciritwo ire tweri so I think ona kureherwo mwanake I think undu ucio ni wari mundu munene na hari gikeno hari koguo ni angigeririe uria wothe kuiga mwanake uguo tondu ndona ndakeci ndakiri na mwanake na tuge bado wekaga out of love ndomeriri kuona kuri mamu wanyu ni kiwa no wega mabungu ni wega mundu agakĩamba guthikiria muciari to ni mamu ni akĩambĩte kunjira akona hau to wega although after wazona kini akiukiria kĩora to ndagikikagia kĩamba gutu support nake no ni ngĩkua na mundu ni wega nginya agathikagĩrĩria aciari mamu wanyu nyarakwenda red flag hena red flag na no arathi na mbere na kumusupport ndakwanga hindi wendo wari ona ndiathikagĩrĩria ni ambĩte akanjira hai haha asa yes murori una togotiria tabarĩra ito ya muthenya wa umuthi ni ngũtereba kangũrikanio ringi njĩtagwo Wandua wa Mwangi nginya hĩndĩ ĩngĩ murori tweregane.